kwa hinda riri ri itemi riria twatamaniriri ria kwamba guku magiko kiu na ni twakiugiriria na tuga nikio rumuno na twakania ngeno na mundu ucio ngiuretwo sudi kurumatu miaito na amaito aito na asuso aito ikinyare urenge ni turoimira ithwe na nyimbo wabere cia gucokaniriria ruriri tondu naruo ni ruhenie rukerwa ehe ke anga ni hasura na dynasty mwithukumiri mundu arigia kanyamu agetwa dynasty ningiri roho wa kuhasuri no nginya turegane naguo tuge ithu turenda andu mathereme to mahasu kuhasu ni guikara uguo uthinikite ithu turenda andu aitu mathereme mundu agena ka dynasty gwake nyumbe na ngombe ciake na mburi ciake ena atumia yake ena ciana ciake iyo ni dynasty yaku kuga we mutheremu ndurakomba komba no kuhasu mu kuhasu na ciana ciaku nginya mburi ciaku ciarorwo uguo ikoneka ici ni mburi hasu ngui ciaku ciarorwo uguo ikoneka guoya uria citite ni kuhasu yona cio irahasu na roho ucio ni twa ukuma thiini wa ritwa ria Jesu na thiini wa ritwa ria ruriri ati ithuĩ tutiri a kuhasu ithuĩ turĩ a gutherema ithuĩ turauga guthii ni guthii ti gucoka na thutha ona mundu uria utari na utonga munene watonya gwake ugakora ena ka dynasty ni arathomithia twana twake ka dynasty ni arahe ciana ciake irio iyo niyo dynasty iria turaria nayo no wahota gutonya kwa mundu ukore nginya marigu maria mararugwo kuu maa ni mahasu tondu ti marigu mega matire maguta matire ki riu ri watonya warona gakuo karia mundu uyu ekirite ri ni kahasu tondu ni mwikiri roho wa hasu mukiwitikira twakuma roho wa hasu riu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria ruriri na thuri ugai thai atumi ugai thayo ni twarega roho wa hasu mutuga ni mwarega riu ni wakiigua ni tugucoka tuine nyimbo mundu wa ngai na cio nyimbo ici ni cia kuga atiriri muthamaki witu arotura muthamaki witu arokinyaniria cioneki ciake muthamaki witu arotherema muthamaki witu arogacira muthamaki witu arona wega na ruriri rungirona wega na ithuĩ tungiroe handa tucoke riu tuge twendi tu kuria muthamaki agatwira tuthii kuu ni kuo tukarora na tutikwenderio guoya tondu ona iguoya ititongaga.